E atene ko thaitha to thaitha ga ngai ni getha amukire ngatho kuma uri kuba goro shito uri to ri Jehova ngai witu ri rogocwo gena gwa ni ndicemanie na kanyama handu ngai witu ro to igwira thana tuteithie ni tondu ni ngai mwihoke kuna ni ngai muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Shehadi tawega za iko mie hero keti ya dege ka mirogo etato na inya. Mitabari ya kameme kayo kamo igiro shini rwa umothi. Rwa roga maithe nya ine. Toke manye katora ugire liera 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 kere rio ni present wito. Utiri rone reo gwoto li adu wa gai. Zaini wale tole ya Jesu Christ. Na gorega muadhe ni uto kuike ni kwe kodo. Toge ya kane todo reke gwire. Kahi wito ni atu heaga ihida. Ligo zi nabere kogeza to the glory and honor of God. Ugo zi koisho mirogo etato ira taga diro. Moro na mwale wa idha vitu. Na hizi togo di nabere koroga ma. Tama watchmen. Uri ya moride kaya roga mire ni odo wa kire dege yake. Togo di nabere koroga ma ta nehemi uri ya lide. Ari ya a uri ya ale ili ya doke. Akimera no ginya tokire tugena hidari ya guwakaro zigo. We must arise and fight for our brothers and sisters. Zaini wale tori ya Jesu Kristo. Ni todo di nama. Wa uradhi kire liya roshine rwa umodhi. Agikoro we dure muhutie, ugikoro dure mugutha ni odoyo, kana dure waguthwo ni kiundu kia njohi thiini wa famiri yanyu. Ni njui na ma oma oma, ni njui ni uri na wira wa mucii wa haraganire ni undu wa njohi, wa mundu wateire potential yake ni undu wa njohi, ni hari mundu afia yake ni aharaganire ni undu wa njohi. Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na ithuĩ tũraugire thikũ icio 30. Kũrĩ arĩa moĩ manahutio nĩ ũndũ ũyũ. Kũrĩ arĩa moĩ kĩgongona gĩkĩ kĩana nyamarie na gĩkenyenyia mĩthingi ya famĩlĩ ciao. Kĩananyua destiny. Kĩanagiria mwaranĩria thĩinĩ wa mũciĩ mũgĩe na kũiguithania. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Aarĩ na ariũ a ithe witũ. Na nĩgetha tũhũthĩre thikũ ici 30 wega. Tũtongoretio nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. So angĩkorwo wĩ hau. Na ni uraigwa na ihinda ria kuga enough is enough. Ririkana kiugo kiria tukoretwo tugithie nakio Mwathani arathi atutongoreti o muthenya oro muthenya. Agithiaga agitucokagira undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mundu ugwitwo Esau atarirwo ni ithe akirwo. Riri ukanoga ni guikara haraihu na unoru wa thi. Riri ukanoga ni guikara haraihu na ime ria matu-ini. Ni ukauga enough is enough. Woi shoki. Rĩrĩa mũrũ wanyu kwa gwĩkĩrĩte ngingo. Ndiĩ gũgũtũũria wĩ ngombo nĩ ũndũ wa gũgũtunyũkithia kĩrathimo. Nĩ ũndũ wa gũgũtunyũkithia ũrigithathi waku. Ũgĩe na ihinda rĩa kũrĩte. Na ithuĩ tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, aarĩ na ariũ a ithe witũ. Thikũ ici 30 Mwathani atũhete tũgĩthiĩ na mbere na theme ya kuuga do not underestimate the power of prayers. Ndũkae kũhũthia kana kũraria hinya wa mahoya. Nĩ tũroretwo tũkona nĩ ũhonokagia rũrĩrĩ rũgima kũhĩtũkĩra mũndũ ũmwe. Through we kũhonerwo nĩ Mwathani agakinyĩria andũ aingĩ. Rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũkĩhonoka oro ũguo. Rũkĩaga gũkinyanĩrio maũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Listen to me rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩgetha Jehova Ngai witũ atuĩke wa gũtuĩka wega na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũrũgama ithenya-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere kũrũgama ithenya-inĩ thĩ tondũ nĩ tũĩ. Nĩ tũruzĩti andũ makaumagara na magathiĩ. As a result of njohi. Magathiĩ oro ũguo. Na nĩ ngwĩraga gũthiĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa gũthiĩ. Atĩ rĩrĩa wathiĩ matanya maku na mathugunda maku mathiragĩra oro hau. Jesu arotũiguĩra tha na atũteithie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ no nginya tũkinye handũ tuge enough is enough. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Ngona mũndũ ũranjĩra etagwo John King ũranjĩra history yote ya pombe nimeiacha. Ate inahusu pombe nimeacha. Please pray for me. Ngai witũ arokũrathima na atuĩke wa gũgwĩka wega John King ori. Tũrauga nĩ Mwathani ũheanaga maĩ. Makanyotora ingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ thikũ icio 30 ciaheanwo rĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. As much as nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra out of it. Ngwenda gũkwĩra maũndũ marĩa makoragwo marĩ damage na maũndũ marĩa maingĩ mũno mekĩkaga. As a result of this njohi. Nĩ maingĩ mũno tondũ njohi nĩ njohi. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Na ũngĩmenya nĩ njohi. Njohi ĩno nĩ njohi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
ucemanitie na mundu munene muno ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo warora ciiko ciake ukarigwo aremirwo no kwiyatha ugacemanie na mundu muthamu ukarigwo aremetwo no kwiyatha ukarora mutumia wehumbite wega ukarigwo aremetwo no gukara kinderie tondu njohi ni njohi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ithuĩ Mwathani ndĩraigua ndikwĩkana na ihenya muno thikũ ici mĩrongo ĩtatũ nĩ kũgĩa na andũ megũikara mũrango-inĩ ũguo o mũthenya kũrogĩa na andũ Ngai ekũnyotora matakamenya mũrango wa njohi rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona mangĩgathiĩ maikaranie na andũ maramenywa matikerirĩria kũmenywa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo Isaka angĩkorwo ta mũndũ no atare mũria mwĩrĩ rĩrĩa ũkanoga nĩ ũkoya icoki rĩgũrĩte Na niyo ndirende gukuria be mutumi urathikiriria rucini rwa umuthi. Are you tired of fighting rugana rwa njohi? Ni ihinda Mwathani atuhete kanya turugame ithenya-ini. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugukorwo kuri muthuri urathikiriria rucini rwa umuthi. Na ni uraigwa ni muturire ngoretwo ngiikara. Njohi ino ngoretwo ngenyua ri. Ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo. Ngoretwo ngimenyua ndarora uria injikiire hatiri faida. Ekanyua bia ciakwa ekanyua ugima wakwa wa mwiri ekaharaganiria gwakwa ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo gugakorwo gutire thayo Jesu rajigwira thana tuike wa gutuika wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru na mwari wa ithe witu ndirariria mundu munogu muciari uraigua ni ukuroga maithenya-ini ni tondu wa ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire mundu uramaruma Uri akoni na tutorera Mwathani oye ithenya riake thiini wa ngoro ciao. Ni tondu ni Ngai mwihoke kuna ni Ngai muthingu. Ni tondu ni athuri aitu, ni atumia aitu, ni ciana citu, ni ari a maitu, ni ariu a maitu. Ni andu turutithanagia wira nao. Ukona mundu mwega mama. Ati no atwarirwo rehab. Nigetha ahote gutuika productive. Rucini rwa umuthi ari mweri 28. Tukithiĩ na mbere na our theme ya kugatĩrĩrĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ do not underestimate the power of prayers John King ũrĩa ĩranjĩra nĩmepoteza familia yangu juu ya hii pombe hata saa hii niko na hangover yangu akauga enough is enough Ngai arorũmĩrĩra itua rĩu John King ũrĩa akũnyotare ũrokorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo marĩ wũire mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũkametiruma rĩngĩ We uhoro wa hangover riu ni mworano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni tondu Jehova Ngai ni akuoya ithenya riake thiini wa muturire waku. Agie na ihinda ria gugukinyiria muthia wa maundu mau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirariria mundu uraigua ni munogu. Ni hathara iria cianarehwo ni njohi ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni andu aingi muno mari mecii-ini mangiaraniria na maiguane. No ni tondu wa kigongona kiahandirwo kia njohi. Mutingiarĩrĩria Jesu rotoiguĩra thana tũteithie maandĩko marau magũtwĩraga wega mũno kumia oro tene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo kumia oro tene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ the kingdom of God suffereth violence kũrĩ andũ arĩa megũtua matua na mauge Jehova Ngai tina ũndũ wa hinya witũ tina ũndũ wa wega na ũndũ wa kũmenya gwitũ no Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ Wewe Ngai ũgeragĩra mahoya-inĩ. Wewe Ngai ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ũkaumĩrĩra ũtheri-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmũthĩ arĩ mweri 28. Mweri wa Julaĩ mwaka wa 2020. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ agĩa na ihinda rĩa kũrekereria andũ. Makoretwo marĩ ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra andũ aingĩ manyuaga maugaga nĩ stress marageria kũrĩra. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ũkĩraga ũkamĩgũtha ũkamĩgũtha ĩgakorwo nĩ yagũtigĩra mathĩna mangĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na rĩu ningĩ stress iria ũkũgeragia kũdeal nacio na ũkũgeragia kũrĩra ũgakora reality kũng'etheirie oro hau ũndũ wokĩra nawe ũgakorwo no ũrerirĩria gũkĩra ũthiĩ ũgetha mũcuba ũngĩ njohi ĩyo nĩyo ĩgatũra ĩkuohete meciria ĩgatũra yohete ũgima waku mwega wa mwĩrĩ ĩgatũra yohete bamĩrĩ no nginya tũrũgame na tuge enough is enough gĩkĩ kĩgongona rita rĩrĩ no nginyagia kĩrekereria athuri aitũ
no nginyagia kirekereria ciana citu no nginyagia kirekereria our colleagues no nginyagia kirekereria our brothers and sisters thine wa rietwa ria Jesu Kristo rietwa ria Jehova Ngai witu rirogoca turoya icoki riri ria tohi riri ria tura rimuhete riri ria tura rimathumburite riri ria tura rimagiuranitie ria tuma mate indo nyingi mate ugima mwega wa mwiri morirwo ni memory rucine rwa umothe turare nyita ni tondu Jehova ni atuhete hinya na wathani uria heire Jeremia akimwira we ni ngutuite munabii wakurathagira nduriri thiini wa rietwa ria Jesu Kristo rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo akimwira atiriri haruruka nigetha akimwira ni nguheta hinya na wathani wa kuharagania na kuhehenja kuninana na kung'aurania thiini wa rietwa ria Jesu muthenya wa umuthi turang'aurania metha ciothe rucini rwa umuthi iria ciehitire na ikiro makini ati athuri aitu megutura mari ngombo ya njohi ciana citu cigutura iri ngombo ya njohi ai cigongona itire na hinya ninginya ingirekereria andu a Ngai maikare mari free thiini wa rietwa ria Jesu Kristo rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo ici thiku 30 tutingirekereria ithioro uguo thiini wa thi ya kiroho ninginya ingituika cia kurekereria ciana citu especially thiini wa central to the glory and honor of God. Kweraga riria wona njohi ukamenya ihuranaga na productivity ikahurana na multiplication na ikahurana na fruitfulness rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiini wa rietwa ria Jesu Kristo kai uyu rutuiguira tha wo uraigua wi murakaru rucini rwa umuthi tugukorwo niwe wohetwo ni njohi ino ona we ngukwira riria ukanoga ni guturaga mbara thiini wa gwaku uge enough is enough Jehova niguo akoerera muturire waku akumenyithie mung'aro ucio urigagwo ngagucugurikira atia rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo akunyotore tondu Jesu ni maaĩ maria mari muoyo erire mutumia uria wari mumaraya amukora haria maine kimwira korwo wamenya ni uradiri nake wamuhoya maaĩ na kuhe maaĩ maria uriri ukanyu wanyua uguo ndukanyota uri ori rucini rwa umuthi turamaririria uhoro wa kunyua maaĩ maria maheanagwo ni Jesu Kristo maaĩ maria maheanagwo ni Jesu Kristo thiini wa rietwa ria Jesu Kristo rietwa ria Jehova rirogocwo Nelson Brother I have been a slave of alcohol for many years but I know it's my past I pray that God will walk with me and many others not to embark into it in Jesus name. Kahibi tuke yoiro na hinya na uhoti. Avatara goto muonia we need his help. Ni ateithagi andu a Ngai. Rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo. Giki kigongona kiana unanga mecie meingi. Giki kigongona kia njohi. Woi. Kiana nyua destiny ya ciana cia Ngai. Ah, riu turathi na mbere kuga enough is enough. Athikiriria tuthome nawe thiini wa Proverbs 23. Nigetha ngikorwo we gitigukarakaritie urore maundu maria njohi ikaga thiini wa rietwa ria Jesu Kristo guria na ni thiini wa Proverbs 23 thimo 23 muru na mwari wa ithe witu urathikiriria rucini rwa umuthi atukurutia hau muhari wa 29 wegweta mundu uria urera rucini rwa umuthi mugweta na ritwa na ndugetigire ndakwira kumia urotene nginyagia muthenya wa umuthi the kingdom of God suffered violence shaitani ndokaga gwika undu ungi okaga kuiya kwananga atigirire ni atwara kaburi no nginya turugame ta ma watchmen thiini wa rietwa ria Jesu tumwire njohi we kigongona giki kia njohi andu aria utwarite kaburi-ini nike maigane thiini wa rietwa ria Jesu Kristo ona tungiaga guthara othe-ri rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiku ici 30 no nginyagia cirehe ugaruruku thiini wa miturire ya andu marituraga marutaga wira maugaga riria kwari na corona niguo ndatiganire na njohi ona nginyuirwo hau ona nyuo kuma mathaa maigana ti ati guikarage ati wi kuraihu ni ugamikore kinyuo hau and it's like ni maaĩ maranyuo rietwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo thiini wa rietwa ria Jesu Kristo Ngai arotuiguira tha na atuteithie ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai muthingu thimo 23 kiugo githeru kia Ngai kirauga atiriri thiini wa verse 29 ati ni mundu uriku ugaga wui ndu thikiriria na unjigue
nigetha we ureciria hihi njohi ni mwago ati nyuago ni agwekenia hatiri mandiko maroria ni mundu uriku ugaga woi tutitwanane tumenye ni mundu uriku ugaga woi kiugo githeru gigathie na mbere gikauga atiriri ni uriku ugaga AI hitwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo kiugo gigathie na mbere gikauga ni uriku utindaga na mahiurania Ngai arotigwira tha na kuigwira tha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Our God is such a faithful God. Ati ni mundu uriku. Rora andu aria maracakaya. Mundu ugwitwo Moses Wairimu na njira my brother. Aliuliwa na pombe. No kinya twaririe kigongona giki kirekereria ciana citu. Kirekereria athuri aitu. Kirekereria atumia aitu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiugo githeru muno na mwari wa ithe witu rucini rwa umuthi. Kirauga atiriri thiini wa thiko thimo 23 muhari wake mai 29 Proverbs 23 verse 29 mari mataro ma mundu ugwitwo Lemueli mandiko maruga ni mundu uriku ugaga woi ni uriku ugaga AI ni uriku utindaga na mahiurania no ucio wuikaraga o akenu o ake guguna na ugiaga nguraro cietuhu motonini maitho ni uriku hello ya githuku irauga who has woes who has sorrows who has strife who has complaints who has needless bruises who has bloodshot eyes Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo Marcelina Marcela mũtho nĩ ũkanjĩra my mom alikufa na pombe no nginya tũnoge tũburi tũitũ tũtigũkua tũburi tũtigũkua potential ya athuri angĩ na atumia angĩ as a result of joy thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thikũ ici 30 no nginyagia o mũthenya o mũthenya Ngai atigĩrĩre tu nĩ kũrĩ na andũ mauga matikamenywa rĩngĩ na matikamenywa rĩngĩ na ũhoro ũcio ũkinyanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo igo gĩtherũkie Ngai gĩatũra wega mũno atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga wũi ndĩracokera wega mũno nĩgetha wĩyũrie nĩ ũrauga wũi mũthenya wa ũmũthĩ no gũkorwo wĩ mũtumia ũrauga wũi na wũi ĩrĩa ũrauga ĩiya ĩrĩa ũrauga ũramiuga nĩ ũndũ wa njohi rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo tũgũkorwo wĩ mũciari ũrauga wũi AI hii ugaikara na strife Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩ maũndũ marĩa kĩgongona kĩa njohi kĩngĩka no gĩtirĩ na hinya na wathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mandĩko marauga atĩrĩrĩ no cio wendete gũtũra mũtũrĩre wa kũnuguna na mũndũ ũgĩaga na nguraro cia tũhũ tathikĩrĩria we ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ we mũthuri tarora mwĩrĩ waku tarora irema iria wanakorwo wĩ nacio as a result of kũingĩra kĩrabu mũkaruta haro tondũ rĩrĩa uma soba nĩ ũkorwo uma soba nĩ ũngĩrutire nĩ ũngĩhotire kũrizon ta mũndũ soba no nĩ tondũ nĩ ũnyuire kĩndũ gĩa gũkua tarora irema iria wĩ nacio mandĩka maroria no tini ndĩrauga nĩ kiugo nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania kucanio mabara ma bana ũgĩkinya mũciĩ ndũngĩrĩka mũtumia arie nĩ ũrĩa ũrumanire ũgĩkinya mũciĩ mũtumia mũthuri ndahana na ndatariĩ nĩ ũrĩa ũrumanire Jesu arotigwĩra tha na atũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mandĩko ma Ngai marauga no rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo no ugaga wũi nĩ ũrĩkũ ugaga AI nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania no wũikaraga o akĩnuguna no ũgĩaga na nguraro cia tũhũ imagine
ngai arahuthira Suleiman kuga nguraro iria ciumanaga na maundu maya ma njohi ikoragwo iria cia tuhu tondu we ugugithiite kunyua wekeni guthiria ati watuika ni uraroire gatagatiini kau uraumize uragia na nguraro cia tuhu Kristo arotuiguira tha na tuteithie ruciini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tabarira ni yakwigagura kiroho turaria uhoro wa muthenya wa mbere kurugama getiini na nigetha twariria kigongona na giki kia njohi tukire it is the high time you release our spouses it is the high time urekereria ciana citu urekereria aciari aitu aya matura mari ngombo cia njohi thiini wa ritwa ria Jesu iwe ni uri wona mundu utangiruta wira onginya otiga ambire kuheo gacohi akunde ni moko koinaina have you ever come across with such people madiko marauga wega muno ni uriku utindaga na mahiurania no wikaraga wake nugunaga no ugiaga nguraro cia tuhu e mutune hi maithori ni uriku ona we ndunjokeria unjire mundu uria wina maundu maya mothe ri ndunjira ni uriku e mutune hi maithori ni uriku kiugo githeru kia ngai ari na ariu a ithe witu thiini wa verse 30 gikauga atiriri githe ti aria matindaga marumanireire na njohi atakiri nie ndandika muru na mwari wa ithe witu kategori iyo ya woi yai andu aria maugaga woi yai maturaga na strife bara matindaga na mahiurania mucii kwao gutikagia thayu Kristo rotoiguira tha na tuteithie kiugo githeru gikauga atiriri acio magiaga na nguraro cia tuhu maturaga mari atune maitho we ona we urakiona andu aria mamihuthiraga tumaitho tukuru guturi Kristo rotoiguira tha na tuteithie ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo look at what people are telling me faith giga adira vava kuire ni undu wa njohi wayo njohi roto mafiu thiina mbere kugweta mundu uria urera mwathani jehova ya ithenya riaku thiini wa muturire wa ng'ania thiini wa muturire wa ng'ania mugweta na ritwa ni kuri hinya thiini wa mahoya do not underestimate the power of prayers thiini wa ritwa ria Jesu njohi tene yanyuagwo ni athuri thiku ici atumia mamehendaga oi ngai arojiguira tha na atoiguire tha ni undu uria umakagia ni ati ni kuhindu nginya ni aria mari na itambaya mothers union ngai mothers guild women's guild atumia acio ekahindu wega biu ehendagirwo ikombe-ini thiku ici ni getha tutikamenyeke ni turanyua no ni tutwarane nawe muru na mwari wa ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo githeru ruciini rwa umuthi gikauga atiriri andu aria maturaga maugaga woi yai aria matindaga na mahiurania aria maturaga muturire wa kunuguna tondu marageria guthii kuri njohi magiciria stress iria menacio ni kumaninira uguo maturaga muturire wa kunuguna because they will never look at life from a real perspective they will keep running away from the reality maturagira moragira uhoro ria we bama ikiriria na ujigua wega andu aria magiaga na nguraro cia tuhu andu aria maturaga mari atune maitho kiugo githeru kira gatiriri ndirathwa matha thimo mirongo iri na ithatu muhari wa mirongo iri na kenda mari mataro mari aria mweri aheagwo madiko makauga atiriri ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo githe ti aria matindaga marumanireire na njohi we ureciria ni undu nomo ukuragia mundu wa mururu ukarigwo ati githe ti aria matindaga marumanireire na njohi ritwa ria Jehova Ngai witu ndirogocwo aria marumanagirira nayo maundu ta maya uguo matingiaga gukorwo mari evident in their lives kiugo kirauga andu acio maturaga makiugaga boy ai matindaga na mahiurania magiaga nguraro cia tuhu ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo mandika makauga githe ti aria
matindaga marumanirire na njohi tondu ni njohi madeka magathi na mbere makauga githe twaria marakagira marakagira difei iria ningiririe rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogoocwo githĩ to arĩa marakagĩra ndibei ĩrĩa ningĩrĩrie nyucio rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũraigua enough is enough nĩwe ndĩrarĩria mũthenya wa mbere tũnyitanĩre thĩinĩ wa mahoya twĩime kũrĩa na kũnyua thikũ ici 30 gĩkĩ kĩgongona no nginya kĩrekererie andũ aya meciirie sobali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. John Kingori ũranjĩra nimemwaga yote yenye nilikunywa nimekuwa nayo ũguo wameita Ngai arogũteithie ndũkana mĩcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Madeko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ kũnyua njohi ti fashion. It's not twarana na niĩ wega nĩgetha ũmenye ti fashion na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtambũra mũno nĩ tondũ wa kũmenywa. In fact wagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ arĩ na ariũ a ithe witũ thĩinĩ wa verse 31 atĩrĩrĩ werĩ tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha na yakorwo nĩ ĩrakenga kenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ ona yatuĩka nĩ ĩnyorokaga wega kĩmeroka rĩmwĩrie gĩtarwo kĩrwo wĩgiragirĩrie merirĩria tamaa mũndũ wambagĩrĩria na kũnyua kanini gũtirĩ wambagĩrĩria na njohi tu arĩa othe manamenywa mambagĩrĩria na gakũgeria rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, werĩ, tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha. Wĩgirĩrĩrie magerio ma kũbara ndibei ona yatunĩha mũno. Ona rĩrĩa ĩ kaunta-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo. Tiga kũmĩbara mũno. Ũkagerie kũimagine ũtunĩ ũcio ũngĩcemania na mũmero wakwa. Ũrĩa ingĩigua. Akĩmwĩra wĩgiragĩrĩria maya magerio nĩ tondũ wa mona ũguo ti mega nĩ matũmaga mũndũ atigwo akiuga woi magatigwo makiuga ĩiya magatigwo gũkĩgĩa na mahiũrania rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maandĩko marauga tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha na yakorwo nĩ ĩrakenga kenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ ndũkamĩbare ona angĩkorwo nĩ ĩrakenga kenga ĩ gĩkombe-inĩ tiga kũmĩbara tiga kũmĩrũna na rithe rĩkũria we ingĩkũnyita we ũrĩa ingĩgwĩka we rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thikĩria thiĩ na mbere ngĩgũthomagĩra ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ do not gaze at wine when it is red when it is sparkles in the cup, when it goes down smoothly. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo. Na Gĩkũyũ kauga tiga kũbara ndibei ona yagĩtunĩha. Na yakorwo nĩ ĩrakenga kenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ. Na yatuĩka nĩ ĩnyorokaga wega ĩkĩmerũka. Tondũ maũndũ marĩa ĩkaga ti maũndũ mega. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 32 amu mũthia-inĩ nĩ kũrũmana ĩrũmanaga ta njoka kũratharĩ ĩkarathana o ta nduĩra tiga kũmĩrirĩria rĩrĩa wamĩona ĩ kaunta-inĩ tiga kuona andũ makĩmenywa ũgeciria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũgeciria ũngĩaga kũmenywa ndũngĩkorwo ũkinyanĩire ta athuri arĩa maramenywa thikĩrĩria na wĩigue mataro marĩa Lemweli aheirwo akĩrwo rĩrĩa wona njohi kana wona ndibei rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogoocwo ndũkamĩrirĩrie rĩrĩa ĩgũkenga kenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ wũitigana nayo
Onenge tueka ni nyoro kaga wegari. Eke meroka. Dikiririo wigwe zainu wa verse 32. Olia era uga. Dirazo ma zainu wa zimo 23. Niyo dwa lema na zima keigiraga maroli ya turazo mako. Dirazo ma Proverbs chapter number 23. Verse 29. Goikoro koguo. Tore muhali wa merogo ya tatunaigiri. Madeko marauga. Akamara tigai kweli liria. Liria le kaunta inyo na yatu niha. Ona liria ege koba ini. Ona liria kuona makimeme lioga shiri ya tamara iguwa wega. Liria kuona makikinyera haha maka kinyera haria. Liria kuona makiremo nekua lioga shiri ya nehare na mwaga weze ini wayo. Madeko marauga atereri. Zaini wa vastati. Tu. Amu mozia ini. Mozia mozia. Marigiririo ine ma johi ne momaya madeko maruga amumuthia ine ne korumana erumana gatajoka joka erumana gate gohao mwako gatwiri ate muthia ine johi ne koruma erumana gatajoka johi erumete mecie igana rushine rwa umuthi johi erumete destiny shigana Roshine ruega. Johie tuarete e karu madu e igana magadhi e kavuri ini. Ero metugi mamwega wa mwere wadu e igana. Zaini waretu alia jesu. Madeka makauga. O nege koro ni uro neki nyoro kabega. Haume mera ini. Oko na tamarai uwa wega muno liria maku de musi vosi umakau igaze mage kaa. Danero lereke nyuo. Nejowe ne nyuago. Leto alia Jehova gai wito nirogosho. Zikerelia na ojigwe wegaro shine rwa umbozi. Madeko makauga. Mozia, mozia. Ohara wa mali gerelio. Nekoro ma eromana katajoka. Neromaga na ekaroda. Koraza ekarazana. Otaduira. Yoyega mugwero uku. E karadhana otaduera. Nagezogu ira ugatereri. In the end, it bites like a snake and poisons like a viper. Jeraro shine rwa umothe. Moro na mwale wa idha vitobe oradhi kerelia. Wekole uguothe oradhi kerelia ori. Leto alia Jehova gai vitole rogosho. Ne maudu maiga nero mete. Ne destine shiga nero mete. Ne koko wehurete azumu ati adu matigera neria maiguane. Mozuri na mutumia matigera neria todo zumuri ya mohure. Ne kegogona kia johi. Ashiari na ashiana matigera neria maiguane. Todo ne hale na azumu tawaduera weta kwa johi. Waharo kire gata gata inino kehada. Aare na aario aitha witu. Nogi nyegia toge noga. Veini wale tuwale ya Jesu Kristo. Madeka magadhi nabele maka ugatereiri. Maitha maku nokuwa na maudu magaruruku. Na yogora yaku eki uge. Maudu maunani. Maitha maku nokuwa na maudu magaruruku. Neguo ikira kakira fugesi ya goyo nitamutumia wakua. Okabiriria. Gokerole na muena wakado. Kristo roji gwira dhana atote hithie. Todu mudu mwerezi maitha makia matio na gawega. Nemarega zena. Nemazisa gererio. Madeka makoga maitha. Makunokuwa na maudu magaruruku. Jesu roto gwira dhana atote hithie. Veine walito rea Jesu Kristo. Kigokega zinabarege kawa. Na yogora yaku ekiuge. Maudu maunanu. Nejoewe muira. Nadira ugire, if you're not infected, you are affected. Age korodori mohuti ni uhorayo directly re. Gwede kukura, it has affected our society. Wana affect matora maito. Wana affect, audi uri ato eka gazeine wako li ato litagira mawera. Leto alia Jehova gai wito nilogosho. Ate mudu alikonyu wale. Maitha maketo kuwa na mwona gama wudu magararuku. Akambiriria kweriria kiria gitarikio
nonginyagia ngoro yake madeko makauga ekiugaga maundu maonani because the heart speaketh maundu maria makoragwo mari na kanua karagia kuringana na uinge wa ngoro madeko magakiga mundu uyu gumeirwo ni kigongona gikiri gikamutongoria rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Noise murugira njĩra bengine we are doctors now turned into patients just because of beer. God help us. These are things that have happened. Nĩ maũndũ manahutia ithuĩ directly na mangĩ makaga gũkorwo matũhutĩtie directly no magakorwo we can feel the impact ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ta family rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo maandĩko makauga nayo ngoro maitho makĩrĩkie kuona maũndũ magarũrũku makĩaga kuona kĩrĩa magĩrĩire kuona nayo ngoro ĩkaria kana ĩkauga maũndũ ma ũnani tondũ mũndũ aragia ũingĩ wa ngoro rĩ rĩrĩa mũndũ areba ũgakora kanua maũndũ marĩa gatangĩaria mũndũ atarĩ mũrebirĩ akaria maundu maonani mundu akaingira akagora mutumia akamwita mumaraya na ndangiona tari undu mutumia ohiketie na ukaracaria mutumia wa mburi cicoroto igwira thana tuteithie mutumia ukaruga mukaririe murume guo runano biu just because we murefi mwana akaririe muciari oru ciugo cia unanu ikauma thiini wa tunua twa andu jesu rote igwira thana tuteithie na maundu maria jo maundu maria mundu ucio riria anyuite riria atanyuite ndangihota kumaria nikio mekabaga na njira ya kuga ndiranyua gakuruta thoni tu nigetha hote kwaria uria ngwenda. Let me tell you, you can still say whatever you want to say. Otare under influence. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No uge. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Kũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harrison Joseph Thuku wa Kahenya. Ũranjĩra nĩguo njohi nĩ ĩrumanaga. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nigetha tutigo take the kushi that for granted. Twere mwathani haruka nigetha saturate thera. Maudu maya mobe ke zaini wa the akiroho. Ma manifest zaini wa the physical. Marakire wega ni gutukorera tukiari uhoro wa ni kuri hinya. Zaini wa mahoya. Zaini wa ritwa ria Jesu. Muhari wa that for made kamaroga eni. Ogetweke ta mundu we mametie. Oiria inere inene gatagati. Kana ta mundu ukomete muthiaini. Wage tuge kia mashua. Hende ria mundu wanyu wa joy. No ikuwaga maundu maria manene maragia. They don't come to terms with the reality. Maandiko marauga atiriri. Ati ugituike ta mundu wina netie. We mametie. Oiria inere inene gatagati. No githie gwikomiria inere inene gatagati. Ndigwi gukua. No ugu ni gwa dwaria matogore gyo ni roho yo Jesu roji gwira thana to igwira tha mathi ya kwihotha kundu kuria maramenya vio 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 koyo irwa ni ugwati ne kore na thena Kristo roji gwira thana to teithie then ni wale to ria Jesu because mudu ari in his right sense in his right senses gotiri ugethie iria ri yuire mai athi agakomeho gotakere nyoka fimoni kora jira they talk nasty without caring ne made ko turathoma nigetha tutigage gwecira na nikio gwirega ni wega guthomaga kiugo nigetha ukamenyaga tiriri maundu maria mothe tu struggleaga namo maundu maria mothe tu thumbaraga namo they have been factored in thiini wa kirikaniro ndiragiria gukunyitithia uu nigetha unyite mwaki wire ngai ni ndarega ni generation icio kona ngikorwo ni kigongona kiarutirwo ne kigongona gituraga kiumaga from one generation to another. Waririe ruriri rwaku uge.
nirorathime urwa munanie na njohi ya tondu ni wi hathara ri ngirehe ati mundu mundu wina gitio giake agatumuraga kanua karagia onanu mundu wina status ciake mundu ngiheo gitio athiage gikurumaga barabara Kristo rotoigwira thana tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu madiko makauga atiriri kana ta mundu ukomete muthia-ini wa gitugi kia macua ngithii gukoma haria gituaini gitugi-ini kia macua no in his right senses madiko makarekereria na kuga atiriri thiini wa verse 35 ningi uge atiri nguthitwoi na ndingiturwo mundu ari murethi aragia maundu maundu weta maya makwa nguthitwo i na ndingiturwo ugacoka ugakora haiya ma uraguthitwo na indeed ni uraguthirwo no tondu you are not yourself uga nguthitwo i na ndingiturwo ngahurwo i na ndigue undu hello ugagitigwo kiuria atiriri ndikihinduka ri ngugithie kumetha ngugithie guthie kumetha o ringi ni kiugo turathoma ruciini rwa umuthi cihandite wega thaa ikumi na imwe hirukitie ndagika ikumi na ithano ati mundu ucio wa njohi ni undu wa kwiheria tondu ndang'ethagira muturire you know ndahendaga ku deal na problems wakorwo ni problems cia family ucing'ethere o deal nacio umenye niki turorania na mutumia wakwa niki turorania na muthuri wakwa niki turorania na andu wira-ini mundu ucio wakwa niki turorania na andu a itura tondu tutihotaga kurugama tung'ethere muturire uguo ri mandiko marauga turugamaga tukauga ngũthĩtwo-ĩ na njiturwo ngahũrwo na ndigue ũndũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo ũgatigwo ũkiuga ĩndĩ kĩhũndũka-rĩ ngũgĩthiĩ gũthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ tondũ njohi nĩ njohi ona ĩtũmĩte uge woiĩ ĩiya wakwa ũgakorwo kũiyũire mahiũrania nguraro cia tũhũ maitho matune kwaria rũnano kuona maitho maku kuona maũndũ magarũrũku ona kũhana oro ũguo ũkoragwo ũkiuga ti njohi ĩratũma mũciĩ wakwa ũthũke nĩguo yarĩkĩnĩra kuga ngũthĩtwo-ĩ na ndigwe wagerie kwĩrwo nĩ njohi ĩratũma destiny yaku yage gũkinyanĩra ũkauga ngũthĩtwo-ĩ na ndĩturwo ti njohi rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo tondũ njohi nĩ njohi ũgatigwo ũkĩũria ngũgakĩa-rĩ ngamĩethe kũrĩa ĩranyuĩrwo ti niĩ ndathoma ndathoma mandĩko marĩkĩrĩire na kuga ningĩ uge atĩrĩ ngũthĩtwo-ĩ na ndingĩturwo ngahũrwo-ĩ na ndigue ũndũ ndĩkĩhũndũka-rĩ ngũgĩthiĩ gũthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ ngũgĩthiĩ kũmĩetha o rĩngĩ tondũ njohi nĩ njohi na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ arĩ na ariũ a ithe witũ tũrathiĩ na mbere kuga nĩ njohi na ithuĩ nĩ tũrĩ na Ngai ũtũũraga muoyo Ngai wũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti wa kuohora arĩa mohetwo nĩ njohi amohore na matuĩke free and free indeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo tũgĩcokereria gũthiĩ na mbere kũnyandĩkĩra message njĩra kana wanahutio nĩ ũndũ ũyũ tũraingĩra thĩinĩ wa fasting ĩtararĩ harĩrĩrie ta ũrĩa andũ a Nineve mekire matiaharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo thikũ ici 30 ciranĩrĩirwo cia kũhingwo irabu
rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Tũkũrũgama ihingo-inĩ, tũregerehwo na tũciarĩrie ihingo ici cia njohi. No nginya mũriricia athuri aitũ, no nginya mũririci ciana citũ, no nginya muohore destiny cia andũ aitũ, no nginya mũrekererie finances. Tegeria kũimagini nĩ andũ igana matarĩ thĩna makũruta njohi magũranĩre mbia, magũranĩre njohi, no mũndũ gwake ndamenyaga kana nĩ kũrĩirwo kana nĩ kũnyuo njohi. Ĩgatũma woe school fees ya mwana ũrĩ njohi, tondũ nĩ njohi. Na nĩkĩo maandĩko mauga mũgũkĩaga mũndũ akorio ĩranyuĩrwo ha, thiĩ nganyuĩre thĩinĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Mwathani aroya ithenya rĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arekererie kĩgongona gĩake kĩrĩa gĩthamakaga ngũkaga kĩngĩ gĩothe kĩngĩhota kũrũgama. Na githĩ Gideoni ti Ngai wamũheire hinya akĩhota kũmomora kĩgongona gĩa ithe? Na niĩ ndoka gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũngĩaga kwĩira torĩa Moridekai agire kwĩira, torĩa Nehemia agire kwĩira, no tũhote kũmomora igongona ici cia njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cihandĩte wega, thaa ikũmi na ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 20, mĩtambo nĩ ya kameme kayo kamĩingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũnyitanĩre hamwe na niĩ, tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kwambĩrĩria thinacara ya kĩroko nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ, kũrĩ arĩa Mwathani akũhe neema. Tũtuĩkanie thikũ icio 30 gũtigĩrĩra o mũthenya nĩ kũrĩ na ma watchmen handũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ matakaingĩra kĩu kĩravu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩona mũndũ ndauga mbeca cia njohi itiagaga. No ũgĩtio nĩ mũtumia mbiogo na gĩthĩ ndirakũnengerete ira. Hello, hello, is the high time. Is the high time. Nyandikira message kuhitukira 20014. Jaririe kuhituka wa kuhitukira wa mshi wa Kenyari. Reloaded kuri tuli live. Roshini rwa umuthi. Na mwihoka wakwa na mwirigiriro wakwa ni ati ni ukoretwo ugishare the live stream. Na nigetha undu uyu ukinyere na utuike wa kirathimo kuri andu aingi. Thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Cihandite wega thaa 11. Ihirukitie ndagika 21. Mitambo ni ya kameme kayo kamwiki. Nyandikira kuhitukira 20014. Menyithia hihi we wanekora wanacemania na maundu ta maya, tugukorwo ni we mwene. Talk to us this morning.